Nĩ kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ kaunti ya Nyeri thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyeri kũrĩa gavana wa Nyeri Mwalimu Mutahi Kahiga arugũrĩtie mũbango wa mbeũ njĩthĩ ũrĩa ũratarĩria ũrĩa mbeũ njĩthĩ marĩgunĩkaga kuma kũrĩ thirikari. Policy wekere ndeku nĩ mawatho ma ũrĩa tũrĩtwarithagia maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. Tũngĩrora kwĩna thĩna mũnene thĩinĩ wa kaunti na ti kaunti nĩ bũrũri wothe atĩ gũtirĩ na mawĩra ma kũigana. No gĩthomo kĩrĩa tũrathoma gĩtũroretie njĩra ĩyo ya gũthiĩ gwetha mawĩra. Kahiga akiuga kĩgĩna kĩa gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa bajeti ya kaunti ya Nyeri kĩrĩthiaga harĩ mĩbango na tabarĩra cia mbeũ njĩthĩ. Policy ĩno nĩ ĩra-capture atĩ bajeti ya kaunti kĩgĩna kĩa 2% no nginya gĩthiĩ kũrĩ maũndũ megemaine na youth. Rĩmwe andũ nĩ meciragia atĩ maũndũ ma youth no kũhũra mĩbira na gũteng'era. Abana ona kũmanyitirĩra na kũmateithia mathome ũcio no ũndũ, kũmanyitirĩra na kũmateithia magũre indo cia kwambĩrĩria wĩra ũcio no ũndũ, kũmateithĩrĩria na programu icio nginya cia bursaries na mau mothe no maũndũ. Oho akiuga nginyagia mĩeke ya mawĩra kũrĩ honge itiganĩte cia thirikari yake no nginyagia iheo mbeũ njĩthĩ, mĩario yake kinyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia. Wholesomely department ciakwa ciothe 10 nĩ igũkorwo ikĩrora maũndũ mau na iteithĩrĩrie. No wa gũkorwo tũgĩetha njĩra cia kwempower na gwĩkĩra hinya andũ ethĩ nĩgetha makorwo makĩhota kuona mawĩra na pia kũhota kwĩyandĩka nĩ ũndũ wa bata makĩria. Koguo mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ ũbangĩtwo nĩ county government ya Nyeri kũhĩtũkĩra our governor Mutahi wa Kahiga. Nĩ tũrakena nĩguo tondũ kĩra mũcemanio ũyũ gwĩka nĩ ũkũhe ayuthi aya information. Mũbango ũyũ nĩ ũgathĩrĩrio nĩ andũ ethĩ arĩa matanyĩte kũgunĩka. Policy ĩno ĩgũteithĩrĩria ayuthi othe. Koguo no njuge ona ayuthi acio nĩ played part ya gũteithĩrĩria mĩbango-inĩ harĩ youth ya Nyeri. Citizen of Kenya ũrĩa ũrĩ between the age of 18 to 35. Na nĩho twambĩrĩirie ndeto ĩno ya policy nĩguo rĩu policy ĩkahota kũ-guide rĩrĩa tũreka maũndũ ma budgeting na rĩrĩa tũrageria kũ-implement programs cia Nyeri. Ona kũhana ũguo gĩcunjĩ gĩkĩ kĩroneka kĩrĩ kĩnini ũkĩringithania na itemi rĩa ũingĩ wa andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩno. Walifiti na Samolina najua umeshawapanga vizuri gaona akiingia. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.